Njĩtagwo Lawrence Gathee Mwangi wa kuma kũrĩa Murang'a County kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ na location ĩtagwo Gaturi. Gaturi karaigua gakĩrwo Gaturi Korogi. He mĩario ngĩtũka ĩcũngĩrĩre ngũĩ. Tondũ ndathondekaga magita makwa marĩa mũingĩ mathondekaga ma ibũyũ, nĩ na kagita kangĩ ka mĩtĩ na kũu twaheagwo, so niĩ ndoĩ atĩ nginya ngita no ngahũra na andũ nĩ moĩ wega tondũ nginya mabuku makwa na gũkũ thutha twakoragwo twandĩkĩte nyĩmbo cia George wa Njaro, cia Salim Junior. Na ona arĩkia mathomo make na akĩhĩtũka wega, Gathee ndangĩatiganire na ũini, na mwaka wa 2011 akĩrekereria rwĩmbo rwake rwa mbere wa Mũnyota. Album yakwa ya mbere yarĩ 2011 ndĩ first year Kenyatta University, yetagwo wa Mũnyota. Yarĩ rwĩmbo rũngĩ rwetagwo Come Baby Come, kairĩtu ka Nairobi. After mĩaka ĩrĩ 2013 ngĩina ĩngĩ yetagwo Mwarĩ wa Pastor, rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Booster yakwa hau na ingĩ nyingĩ. Then after ĩngĩ ĩrĩ ngĩina rĩu album ĩno andũ mokire makĩmenya na njĩra nene mũno. He rwĩmbo rwĩtagwo Maisha nĩ makwa kana Caitani, he rũngĩ rwĩtagwo Mũka wa Mũndũ na ingĩ ciĩtagwo Television o hau. Na kĩheo gĩkĩ gĩa gũkunya ngita kũrĩ Gathee kĩaumire harĩ ithe mũmũciari. Kĩheo gĩ famĩlĩ tondũ baba witũ arĩ mũhũri wa ngita na njĩra nene mũno na arĩ mwarimũ wa music. Rĩu koguo nĩ andũ arĩa mathomaga nũti waiguaga atĩ anga G clef akagamba kũringana na gũcoretwo ũkaigua nĩ rwĩmbo. So arĩ mwarimũ na taranda ĩyo njĩtĩkĩtie yumĩte kũrĩ we, rĩu nani ngagĩkorwo naniĩ nĩkĩũkĩte ngakĩmĩiyũkia na ngamĩtwarithia na mbere. Koguo na ngita kũhũra ngita ndutĩte o hau hake. Na hĩndĩ ĩrĩa ekũrora harĩa aumĩte na harĩa arĩ ũmũthĩ ũyũ, Gathee agacokia ngatho. Wa mbere kĩndũ kĩrĩa njĩkaga nĩ gũcokeria Ngai ngatho na njĩra nene mũno, tondũ ti kĩo kĩa mũndũ gĩtũmaga akinye hau akinyĩte. Wa mbere nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo bidii, nĩ kũrĩ discipline na nĩ kũrĩ irathimo cia Ngai, na ciothe nĩ njiguaga ngĩkena na Ngai tondũ ndĩ handũ ndĩrona ngauga atĩ nyumĩte harĩa nginyĩte haha, na bado ngathiĩ na mbere kũmũhoya andware hangĩ igũrũ. Kũrĩ Gathee wa Njeri, ũini ũbataraga mũndũ akorwo na mĩtugo mĩega. Tondũ nĩ ũtarĩ na discipline thĩinĩ wa music kana thĩinĩ wa art o yothe ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ. Tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno madivataga attention ya mũndũ. Rĩu niĩ koguo nĩgetha hote gũthoma na same time no ndĩrahũra ngita rĩ, nĩ kĩndũ ndekaga kĩndũ gĩtagwo priority. Ngamenya ũmũthĩ nĩ thukuru nĩ gũthoma, rũciũ nĩ wĩra nĩ wĩra. Then okorwo hena time ya recreation nĩ ũgũthiĩ nakũu maũndũ maku ma gwĩkena ũgathiĩ ndagĩka nini ũgacoka. Mahinda maingĩ Gathĩĩ akoragwo agĩtĩrwo wĩra kũndũ gũtiganĩte nĩguo agakenia andũ. Koguo rĩu twathiaga hau Karatina town gũthaka ngita, na hĩndĩ ĩrĩa wakora atĩ ũrona andũ aingĩ crowd yaku ĩkĩina we ũkĩina rĩ, ũiguaga you feel very good na ũgacokeria Ngai ngatho. Ona nginya ũmũthĩ ũyũ mũini kĩrĩa kĩmũhotaga mũno nĩ gũthiĩ show ũkore gũtarĩ na andũ. Na mũndũ ũngiuga aini ti athomu no akorwo agĩtũnyũrũria amu rĩu Gathee wa Njeri areka masters thuku-inĩ wa University ya Kenyatta. Ndĩga biacara ĩtagwo kothi ĩtagwo Agri Business Management and Trade, nĩ mathabu megiĩ ũhoro wa ũrĩmi na biacara. Ngĩthoma bachelors na by thaa ici ndĩkĩrĩ o kũu no ndĩreka masters o ũguo pole pole nĩgetha tũkĩone kana tũgũkĩ make the ends meet tondũ mũtũrĩre ti mũhũthũ my brother, nĩ kũritũ mũno. Na nĩguo gũcokia guoko thutha wa thabarĩ yake ũini-inĩ gũkorwo ĩgacĩrĩte, Gathee akĩona nĩ wega gũthomithia na kũnyitĩrĩra anake arĩa angĩ ũini-inĩ. Kaũndũ karĩa niĩ njugaga ingĩ achieve mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ okorwo nĩ ngatiga ndeithĩtie mũndũ ona ti kũhiti mũno atĩ internationally lakini harĩa Ngai akũnginyia kahinda kau ngorwo ndĩ ho rĩ, ngorwo he andũ erĩ atatũ ndonia njĩra na ndamatiga merũgamie. Na kũrĩ Gathee, ũini nĩ wĩra o ta ũrĩa ũngĩ. Ũini wa mbere nĩ wĩra na ũini wĩ mbeca. Acio maugaga atĩ ũini ndũrĩ mbia rĩ, hau nĩ ndeganaga nao na njĩra nene mũno. Tondũ niĩ kaũndũ gothe karĩa njĩkaga, onokorwo nĩ njĩkaga mabiacara mangĩ mahingũrĩtwo nĩ ũini. So music has money, kĩrĩa weka ti mbia nyingĩ ũrĩa tũngĩenda. No o ta biacara ciothe iria cirekwo gũkũ Kenya rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũndũ wothe akoragwo meetĩte target atĩ akauga e comfortable. You keep on working hard. One thing nĩ you feel good and you keep going eh. Ta rĩu nĩ ũkoraga ta rĩu diary yakwa thaa ici kuma thaa ici nginya December gũtirĩ mũthenya ũtarĩ muoyo. Friday, Saturday, Friday, Saturday, Friday na Sunday imwe na Thursdays. Na tũgĩtiriha. Gathee nĩ mzai. Gathee ena mũciĩ na nĩ arĩ ciana ciake igĩrĩ na mũtumia ũmwe na nĩ arakĩng'ang'ana ona gũgĩthiĩ ũguo gũkĩararamia mũtũrĩre. Ĩĩ tondũ mbia nacio rĩ, nĩ no nginya twethe. Etagwo Gathee wa Njeri na ĩno nĩyo macini yake ya wĩra na ũini nĩguo ũndũ ũrĩa akoragwo agĩka oro mũthenya o mũthenya na taranda yake ĩgathiĩ na mbere na kwambatĩra makĩria na rĩtwa rĩake rĩgathiĩ na mbere na kũmenyekana nĩ andũ aingĩ handũ-inĩ ha Kameme TV tabarĩra-inĩ ya Taranda Heji njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.